Ona mathibitarĩ maitũ ũmũthĩ kũrĩa Tigoni kwĩna andũ 5 na no ũmwe tu wĩ oxygen. Mathibitarĩ maya mangĩ maitũ mothe gũtirĩ mũndũ wa COVID wĩkuo. Twĩna andũ maigana ũna arĩa me home based care, na acio makoragwo me asymptomatic, koguo acio no marathiĩ wega. Gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie thibitarĩ-inĩ citũ, koguo tũtingiuga nĩ kũhingĩrĩria tũhingĩrĩirie. Na nĩ tũrahoya Ngai tondũ tũngĩthiĩ ũguo, tũ continue ũguo, kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũkahingũra Tigoni nĩgetha ĩcoke yambĩrĩrie gũthondeka andũ a mwena ũcio. Na nĩ tũkahingũra wa Ngigĩ ĩrĩa tũtarĩ twahingũra nĩgetha nayo yambĩrĩrie kũrigita andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno ĩngĩ. No nĩ tũgũkorwo twĩna mwena wa COVID ũrĩa ũgũkorwo wĩ guarded, no tũtingĩhota kũhingĩrĩria andũ aitũ, nĩ ũndũ, na namba nĩ icokete thĩ. No ũguo ti kuga atĩ tũtiĩharĩirie, no tũthiĩte na mbere na kwĩharĩria. Na thibitarĩ citũ ciothe rĩu nĩ ithiĩte cashless. 80% ya thibitarĩ citũ itirarutwo mbeca, 20% nocio no nĩ ũndũ wa network, na nĩ tũraruta wĩra na network. Nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ akwa IT gwĩkinyia Friday kana Saturday ya mweri ya kiumia gĩkĩ tũgũkorwo twĩ 100%.